nyokirite wendo thakame murata wakwa cokia ngoro ndundu ingũigua thoni tũgĩcira nawe ingũigua thoni tũgĩcira nawe taririkana rĩrĩa warwarĩte woi ndiagũthirikire nĩndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua ndahũra mbica ũkomete ithandũkũ na maitho maingĩ ndũngĩnyona namo roretio irimo gathikwo na tĩri na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua ndigũkũrĩhia thakame ya Ngai ĩndĩ nĩngwenda gũkũririkania timwĩki wega rĩhagwo na wega naweka ũru ũkarĩhwo na ũru naweka ũru ũkarĩhwo na ũru gũrwara mũno menya tikuo gũkua nĩwahonire nokĩgĩa na hinya nĩwagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho na kanua kega gakĩrĩte kũhe na kanua kega gakĩrĩte kũhe mũrata wakwa mbere ya ũmene kabongeambire gũcira na ngoro nĩndagũthaitha wambe ũririkane ndũgateng'ere kũndũngana irumi ndũgateng'ere kũndũngana irumi igũkũrĩhia thakame ya Ngai ĩndĩ nĩngwenda gũkũririkania ndĩmwĩki wega rĩhagwo na wega naweka ũru ũkarĩhwo na ũru naweka ũru ũkarĩhwo na ũru ũrwara mũno menya tikuo gũkua nĩwahonire nokĩgĩa na hinya nĩwagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho na kanua kega gakĩrĩte kũhe na kanua kega gakĩrĩte kũhe ndaririkana rĩrĩa warwarĩte woi ndiagũthirikire nĩndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua ndaririkana rĩrĩa warwarĩte woi ndiagũthirikire nĩndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua Very nice indeed. Beautiful tena safi sana Ocean Slim Junior hau the late kehera una rwimbo ruru hore ruoguo na gutukinyithia wega ihinda ringiriria gugicemania oro haha mitambo-ini turanie wa tinda atia na kuwatinda ni kugu guikaire atia maundu ma gutwara atia. Karibu sana thiini wa thingira omwa ni gatatu kiumia giki ati na magitu kuigire mbere na ngugitanya haria kuria wagitinda twira-ini twaku
ni winukire ga ni umirire na kwa ndu roimira ri tiwe wiki kuri wange me mawira no ataru gatura tugo guko tete ni atodete tukorwo jo tuko ni wira ru tuma twakorwo para tuko so nduri wika we wira na we ukire njiro kinuka kuri no mejira magithi ore ni njiro ciruci no makinuka nawe ugakorwo wi njiro giuka wira ugu ni guthiaga ni nature ya muturire na uri tari naka na wira ugeretie tu maundu ore waroka wageria magukarunda wageria gukarunda nginya kinya handu kaigwa to ngiukira rucini rumwe urakarite muno wone ta ungigera ngero kana wethe muhindo ikuruke ngurumo icurie na muti gutiri mundu atangitarania tondu wa maundu maria makiriku no wega ni kumenya ati irari rinari ritu makiria umuthi ni kwegegai tondu ni rahota kugia na kirigiro kia rucio koguo ni kuga rucio ni rugakinyaniria matanya maku na wendi waku wothe tondu wa ugo witikitie Ngai mukwendi guku ni gwa kameme kayo ka mwingi ni tuoka nigetha tugitirithania thiini wa thingira na twina mbeca tugukorwo tukineana 350 kuria turabatara 300 tunengere awandu o turiaga andu atano o thonda gikai 30 tukamane o mundu 300 o thutha ndeka 30 andu atano tukamane 300 na riu ningi twina bonuses cihoce ciringi 50 nigukorwo gikwira ciraneanwo atia no mundu wothe utukwa umuthe urathikiriria kameme no ro ya thimu yake tha ici uthi kwa M-Pesa utume ciringi ciaku 99 gwe paybill ya 507090 paybill 507090 ugunyite wega muno 507090 yo neyo paybill number wekira ugu no shoke wikire ciringi 99 na account wikire ta K ni na mweke munene muno wa gutuika muhotani utuku wa umuthi na nikida kwira wa gucokereria ntukorwo tugikwira atirire bonuses icire ni turi ntugucineana ri turaneu nau na maroya niki isi ugu rafataro wikare we stand by nigetha tugubange oguo teke alafu nigetha na ukorwo wina bia wiguage how it feels now while that is happening oya thimu yaku unyandikire SMS we urenda kingimenya Cornelio ri na mwina ona ku ona rure mundu ikaranga oguo kona ngade na jeshi yako haha tureranga na tumaundu no wende kumenyekane uguo niguo murerana ndunyandikire SMS 20014 na tugikorwo tugitereta mdogo karibu sana ndirona wanya thiondoke haraharirie mwana ona guo ni jitago the Black Indian kama welcome let's Serikali is in the house bringing in legendary Elizabeth Nyabere rwimbo ni marwa ma mwathani hindira dama nyitire everything started going into its own place Doru ukinyita ndumiriri njega tena ya kuma kwa Ngai nikiona ataru ukora mundu ginya nenjia kunora ona ndarafatara gukorwo ekite maundu maingi andu ngiona wona guku uguo makengete na makanora ti kuria muno ndigukorwo ni amukirite ndumiriri njega ya kuma kwinyene tele goro theru goro jiganiru goro ihoreire hari mwathani ikoragwo na tumaundu twega ta tou nyendera ndanyitire marwa ma mwathani atele koja
majuru aine kwane siana ya tokorora makoto do mwana ni na toingata ai sikeru toro ai ige kai kiumaga kamili sana thaa 3:14 asante sana na nindirakiona andu aingi muno mearire na no nginya tugithii na mbere kuririkana wenda mbeca ciringi 350 it's easy urathi odero 50 turanengera andu o enyewe andu kiumbe mundu kiumbe tukamutuga 50 mundu mwenyewe vivo ulivyo tukakunengera 50 50,000 wewe mwenyewe fatani utume shiringi 99 kuripe bili ya 507090 na account letter K. Kujiamini ndio mwanzo wa kupata mihera na kuambia nabili kupata mihera mapema na nuraki onari thirikari muthini kumena gishamanio kinene gitungano kinene gia kambuni ya Safaricom na hamwe na fegi iria shike nyitanagira na Safaricom gutigirira ati hindira turenda gukomba ni tuhota gukomberwo ni turari horo wa mbeca tufurizaga nona arotha tufurizaga riri kuma no horo cio na gwakira ngito maundu horo wa gituka tubeca tu ni tukurengwo turia turengagwo tu interest turia urengagwo na at the same time ni hego coka ningi hagagire tondu riu andu gucurio kuria kwa CRB na kuo ni gukunyabarwo to uguo andu marathinekanagio kuo riu ni tukorio horo muno ni ndire twarie muno badaye ni ndire twarie muno no ni ngwenda kurio tene gwenda kumenya no na haha twinawe haha utuko wa thingira uhuthagira ngombo ici cia thimu iria cie Fuliza iria tukombaga kuri ingiwe tukambuni tuingi andu magakomana komba ogu tanya ndikira SMS gwe 20014 ndirenda komba kumenya ni gatagate ka andu aria twina uri
wewe gatagate kado na matali mako babesha cia thimu agae mshwari agae whatever mpesa KCB gado freezer yo na iringi dio kana wewe wanakoba kana hihi niwe yaina na nduma na koba kana wewe gatagate kare tukombete ginya tukorwo na line ingi yakwira mundu ndugatume line ino utume hare yo ingi tondu no ina tondu twiho ri story yo ri ndure Kenya be ndimenya wega kuma kuri wewe wanahuthira besha ici 20014 ni ona ba SMS nigetha tukimenya atiriri ndirona ikarathi gakomba ni utaraga hathana ni utaraga garama ni wiguaga ruo rwa ugiciriha tutiaranirie na njira ya SMS nigetha tukihota kumenya hindire turi ingira kwaruka horo na kuucirira muno ri we gukorwo wikaire mwena uriku wa hema thini wa thigira thani 3:16 ni ndagubanga na besha shiringi 300 ndakwira na 50 bonus yaku atoma shiringi 99 gwe 50 na account gakira letter K turagubanga gwe teketeke gakorwo wina bia ciaku modo tene ti hale hera gwate goja bana hapa ni mapema tena teketeke ugakorwo wina besha ciaku na ngino wega ngimenye kona iri uragituthikiririo ri ni tondu hakira na bata mundu ku represent kana kuwakilisha base yako mekayo kamuigi ukone mushi nikukeje mwe Totire
Gayo toti dagia toga toria Toti kurumana Toti kurumana Yes, na nä thai 26 kuririkania ũngĩenda kwĩhotanĩra mbeca cia naihenya cia hinahi ũrathaka mũthako wa cheza sita. Cheza sita ũrahũra star 675 hash nĩ star 675 hash ukarumira na makinya harĩa ũkombo ũcagũre cheza sita ũcoke nĩ gwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ iria nĩ ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ũcoke nĩ ũgũkĩrwo igĩrĩre bet yaku gatagatĩ ga ciringi 20 na ngiri ĩmwe na kiu kugira kira huruma ita na ngiri ithano ni ukwamukira push up ya gwikira pin yaku M-Pesa wekira shiki umoguo kiria waigirira kira huruma ita na ngiri ithano ukirekia process ukamukira mbeca ciaku maita ngiri ithano instantly katasi ya cheza sita tokani kuhura star 675 hash. Na Johi cia EABL Johi othe ya EABL waigira bahwaine ni urakora thogora we muhurithanie ithanwa ugatema ngo gafashirirwo gutigirira ikena cia kustina shabishoro ni undu wothe gugikinyira Johi iria cirendio na thogora uyu ri ti handu hothe tondu ni ba iria ciamuritwo iria yagwa ku loko yaku ri hena kaloko kamuritwo niko karendia Johi thogora ucio oya thimu yaku tondu ithu tukiri na tuthimu thiku ici niturahota kuigira rurenda-ini uthie haria haba.co.ke ni ukumenya maundu meri matatu ma baniri ku ungihota kuigira uhutahutie tucitani twaku kama umetuliza na thogora muhore ithano kana mufashirire wa bei ya jioni. Basi ndona jana no kunyandikira ciranyandikira na rendi no kwandika irandika wazae at the same time mudu wothe urenda kunyandikira marandika ndaru mudu gwitwo Genia BR njira we akoragwo ahuthagira ciothe ati app yothe ikombithagia we akoragwo memba ku yothe ikombithagia it doesn't matter niriku kana niriku akoragwo ku ati kuma Fuliza M-Shwari KCB M-Pesa na sahi hata niko na zote ndipo kwa wafanyabiashara ni pesa mkononi uguo no wite ginya murigo na mbeca icio cia tuthire tu utashonokete ugithie mbere ya andu gukomba ala that is interesting I didn't know Gatayiro Gundi we wana koba ici cikoba gona thimu hari kambuni ni wege I'm trying to remember it yari famous muno ni yabire gukambira gukombithia igikombithia ndu ni karangaga igeka atia ikahurira andu thimu taru akoranga ndio nduregete kuriha na ni njuikaine ndi murato waku ndio ule mamenyaga ngahurirwo thimu gero gwire urihe ndio gano nyamanitie nayo Joan Shikego ruga weri we ona ginya we CRB wakombire ngiri 22 na M-Shwari na nduri wariha no geretie kuriha nduonaga na thaa ici ri Freezer ni gutuiria ala okay all right mudogo gwitwo David Gashirwa plus Motors asante sana ni nyumete mashuru Kajedo na niko mitamboni ni Dungwa Mzambara County vipi mkuu natumai uko fwiti we uko wanakoba nisho ndira ithi na mbere gukigwa na andu kweli mwana koba njuga no nie one andu aya ndigiwa no nie thiago hedino ndathi kuriha na ringi ni tuirio guthiete handu aria utekuririkana andu mana bia njiganu wathi kuriha ugakora nduri na ciringi 5 imagine gicio no kirio ngiona o hindi ugathii ukamondoro kaigwa werwo no kio tubeja tunini tu extra huthagire ni ukuriha baadaye na nyanaga ta cirengagwo na cio ciingira ona ugikorwo gutumagirwo mbeca ciaku ni cirengagwo niho turariria tondrenda tuterete muno horo wigie ngombo na mikombaniro na ningi na muyisha ma mundu na ngombo uria magikoragwo matari tatirana na 20014 oru iharite wega thaa 3:30 ihinda ria kuringa draw ya mbere nigetha tuneane mbeca ciringi 300 na bonus ya 50 kuri mundu wothe tumite ciringi 99 gwe pay bill number ya 507090 na account gakira letter K507090 ni pay bill na account letter K draw ya thaa 3:30 ne todo wa mundu wothe wanthaka between thaa 3 na thaa 3:30 bas congratulations niko kurogemenya na inyo dege kaita diete muno mimi naitwa Lady ya kwanza na niko na mkopo kwa KCB M-Pesa ya mwaka wa 22 nilikuwa nilipe last month na imekwama juu kibarua imekosa so kukopa tunakopa
Okay. Ni kama kutoka Kenagofu. Nilikopa 10,000 from Timiza 2 years ago na hadi wa leo bado sijamaliza kulipa, lakini najikakamua kumalizia, lakini haiwezekani sababu pesa inakataa. Okay. Ugole tobe tuga ko default ni mutugo witoka kurathi ate. Ni horu gwenda kuigwa tondu ni gukiranirwo andu ni mekurutwo list ni are makiristitwo gwa CRB. Andu ingi maruga ati ni kwa CRB sasa mimi hata ni kama member na tokaga ziki gaga tena narudisho. Yani I am minor tuendane Gilgil ni ne daikirio CRB ni thire wa mshwari ona dirihete oguogu ko default ri kwina default cia tuthire ukora taru mundu ni base yaku ne gukombera ngiri ciaku ngiri 30 ngiri 10 na hali gutanyire cio giciokaga ugakora no aga kuriha na mugatindika ngano uguo na kwa afuno uguo to default aga ithuothe ka kurathiete to ndrona tiga ona teno ya fuliza tigere kagira mita hali transformer ini ndrona koro etagirira tugathi gwikira uguo twikire aya bagirina aje ni magekirite adu CRB ene 2001 phone yana ba SMS da kumenya horoshi wa mikobo na lewe gukinyetie no na kana kuhometie na hii ni guthina mbere na gukomba kana ni urona kamwene ni gakuga ati ni ukugena na discipline yako ya gukomba he muthiri turaragia nake hindi ingi ndaiguire ta tutarire vwemo ya mecirio na hanini twaritia kanjira ati ndangiyona handu akihuria maratathi ma gukomba gikiuga no ena munyakai tondu Ngai githiete ithuiri ni we wonaga ati uthikirie tajiro horo cio gukomba no he mundu koragwo abangite gukomba ati ni lifestyle yaku ya gukomba ninyona tare tumuru tutwaragirira hau gakora ni ukombire na nicio arabu cikaga hari undu mbeca na hindiro racienda ugikomba ri ni ukoragwo biu giciona hari ugucionera na ukoragwo wina maitikahitie no hindiro nginya ni guciriha hari kamchezo igucheza koguo ukona cikarite murimo uri ungi wa ruwi na hagatagati hena ndia ndiku muno cikuragia atiriri kama unajinauo vuka ukuje uzichukue sini moto tahe horoshio 20014 thai that na 33. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua Bonga Points au pesa. Pamoja tuungane. Arsenal eno ne season yakwa season ile ko mutinda mukiga next season ya mwaka milioni magana mere mse next season ni eno riu eno ne season yakwa milioni magana mere ciuma kuriu kana ndo ni muragurire Jesus grand jackpot riu ni mega jackpot kure kwa betika.com milioni magana mere na kuratha maumirira no shiringi 49 bob gotiri horo wa next season eno ne yakwa mani season mpya jackpot mpya Betika leo ni mokete na mega jackpot jero ya shiringi milioni magana meri na to uguo tu ko bet no shiringi 49 tu kuri huo ni wona wage na kuma 11 correct predictions. Betika jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Aha! Maudu ne teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinya maita ngiri 5 mabeti yaku. Teke.
Yes, nĩ hũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ rĩrĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Wa mzima nyarari ya Afrika Kizangila ndagire no nginya nyambe kuhiukia gathabarĩ mdogo ateke gutwara gathabarĩ nako na haha hetagwo rĩrĩ nona haha haha hetagwo Gisaidie kiu nĩ gĩthweri no na gĩkũyũ haha hetagwo wĩteithie rori ciuma na kũrĩa ũguo rĩ na mbathi rĩ cerugamaga haha andũ makerwo umai mwĩke ũndũ ũmwe mũcoke thĩinĩ Leo Friday, wiki ĩno Kameme ka mũingĩ niĩ Kĩhenjo original twĩnawe nyarari ya Kiambogo lesi nĩguo tũrarugũria rũhonge rwerũ rwa supermarket ĩno ĩtagwo Muhindi Mweusi Supermarket. Ndũke na gũkũ nawe nĩ ũndũ wa discounts mwanya tusaidiane, offers mwanya tusaidiane, na nĩ wĩteithie hakuhĩ na borithi, na ndinauga wĩteithie hakuhĩ na borithi, ndauga nĩ haha wĩteithie hakuhĩ na borithi. Safaricom mena iheo cia mũndũ wothe kuma Credo Double internet bundles na minutes. Uria ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra *444#. Ndeto makĩria ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme Kayuka Mũingĩ tũnyitanagĩra nawe hingo ciothe hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha na Thika ni Sawa House first floor room number 11 Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home. Gatodo 3 ni Landmark Building gorofa ya mbere room A8 Ruiru Town Stage tui Devkesh House ground floor room 3. Naikuru ni Ereto Plaza gorofa ya gatano Safaricom Shop. Nyahururu Town turi Mima Center Sagana turi Family Bank Building basement room 1. Kimede Town turi Dhaju House kungethera Nairobi Stage. Na no tusherire ofici citu gũkũ Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768. Kameme Kayuka Mũingĩ gaka noko kayu gaku. Rĩu no wĩhotanĩre mũgũnda kana voucher wona wagũra mũgũnda na AMG Realtors arĩa mokĩte na kaitaitano kĩretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Nimenyete, ino di muge,
Comfortably right, ndakura juhisha EABL hwaine urashigura dukaine ria hakuhe nawe kana baire hakuhe na kalokol gaku beine muthondeke ni undu wa majioni girarurenda-ini bar.co.ke tugutariria ikeno cieko weekend more specifically wenda mbeca ciringi 300 nduri no ndungi urabatara gwika no kuoya thimu yaku gathi kwa M-Pesa paybill number ni 5107090 turakunengera 300 na we tondu wi mundu mukinyaniru kona na we mundu mutiku twakunengera 50 ni bonus yaku ya kujibamba tuma ciringi 99 kwa business paybill number 507090 account letter K ni 507090 account letter K. Gazeti Kenya ile marathoma pole na makaiganira ni gazeti ya PVD ni People Daily. PD umethoma thimu-ini ta SMS hora star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash. Gazeti yako thimu-ini umethoma page by page. Form sasa ni cheza sita haha niho kila mundu aroka na akaigua ni akinyanira kona. Cheza sita iragufanga na njira huthu muno tondu marakwira cover mwano hora star 675 hash star 675 hash ukaigira mfango-ini ona ririkana wa hora star 675 hash tiguthi SMS kana ki ni kuhora tari mundu rahurira thimu ni ukurumirira makinyo shagura cheza sita wakinya hale ni ugwitio namba ciaku cia munyaka uracicagura gatagati kemwe na ithathatu ori uri citukania wi yathine waku igirira gatagati ga ciringi 20 na ngiri imwe happy bill ni gucoka wikirio pop up ya pin yaku ya M-Pesa wekira mbeca cikiuma guo uamukagira message ya confirm muhotani na wahotana mbeca cikana na cikoragwo cirede nigetho kenje guciguthira turari horo wa cheza sita mutaratara muhoreru wa gutuma andu othe magieka something atukigo guririkana no gwikwirite uri andu marathi na mbere gugitagwo ni mathire ni ndiro ino ni ndikoraga ni ndafuliza kumbe turi yengi mimi nilikopa M-Shwari 2019 mpaka leo sijawahi lipa pesa ilikosa hata laini yangu ilipatiwa mtu mwingine ni Aiza kutoka kina Gofu. Haya naitwa Lydia, mimi niko na mkopo wa KCB M-Pesa ya mwaka wa 2020 imenishindikania kulipa na nikiruima
na imekwama juu kibarua imekosa ucio ni gibarua agite ngwiciria ngena gibarua ni akureha ndiye waciarira thire igara atia wetiga uguo rauga ucio ndiwe mathire mugitwaranaga na bumper to bumper ni ona ngihuragirwo thimu ni arata aku ni meritwo ni andu acio na ndure ayita ndahurirwo thimu ni tondu waku by the way one day na mundu wa hurire ri ani mu kainda yani kada ndaigure ta ya bit arrogant ikijera atiriri we kwani we marafiki zako ni waina gani walipagi madeni leo ngikimulia marafiki zangu wa gani unajua huyu jamaa kimwira afanya nini leo dashi kunyitwa nyitiro kidogo giroti no akombete bia na niregete kuri hana draw ya ginya thimu tikurega okimurira kiaga thimu yao ini ndo eteria mbere riu kutura ndimeraga undu umwe na horagirwo na andu tofauti ngizina mbere kumera mone ana wakarafu akuhurira mbere ya andu riu ningi woe thimu mbere ya andu wambie gutaririo tari mbia mbere ya andu utakiri yenda gukunywo egacokio muhuko but ukiwe nduri mbia ni ona marakimenya makiona ndirari hari kuri andu magakuriha tondu wa ruturiko ndigira kumariha tondu uyo uria urariha noguo ongagerera limit ya gukomba ndi ungikenda wega ri andu acio bendaga ugaikara ugitagia oya matano ugacokia na ihenya ugakinya ngiri yagwo ngiri koya ngiri ugacokia na ihenya ukaheo 15 riu tutikenaga na guthukia limit nikiaga ndingithura ona ndi kumariha ni tariri nitagukombe matano abu ngurihe on time ugukorwo ukendi kono ona limit ni rongerereka ati ndona gathe ndari ni arihaga ndego ucio ndako anu wiraga andu ni uri recomendaga ati ndagathe wa gwitia ngira mune ucio ni arihaga guthondeka ritwa nginya na mitandao yo yaku ya thiri ya gukopesha gundu guthondeka ndenda guthondeka ritwa tondu wega wa kiria maroni mau kiria ndimendeire ri taru of course taru tuge for example mshwari niguo Fuliza kana Fuliza njikona thiri ucio na ngere haria nja Safaricom no matingemenya neni by the way na matingena ndura na guthio gitinguragia ukirite ndina thire waku to gutura ngicenjia njira na ningi ni gicono ko by the sometimes nginya guthio gukomba no ruga kathimi ni oti mundu ramenya niki areka mwese ni guchatira chati ona etuga urari ha comfortable tandu ari mena bia pesa ngapi 2000 ukaigua ni ciingiha na ukagera ri mwende kiri uguo nga download app akijira atiriri no ga ngombithie 5,000 okay no ruga ndia apply akijira apply you can get up to 5,000 riu ona ngifa ondia pira gucietia riu thonda na fare ri ngihurira murata ucamanie mukawa turie ngamuheaga ma vibes ndakimenya app ile roheo 5,000 na mugikinya na mugitia order turete ri wewe kinya ne kuri haru njikarito handenda gwitia ruka runi gaka ngirehe na kinjaro ngithia hau ngiuga ngiregister wega biu ngi-apply riu ha ngiuga apply egethungu gekijira sorry you are not eligible to take a loan of 5,000 try with a smaller amount ngikira ngirinya kirega ithatu kirega igiri kirega imwe kirega na mwana biro biro roka 1,500 kana na wena muhiki metha-ini kuna kwambia kwandika message kamles akakwambia ngiri igiri ndi munyite ndanyitwo ni kanjui mama ndukareke thie thiini please ndumira kamessage gakora ndikira andu ta riri andu ta 10 ore gatuma ore ore cokia acoka kamera hata basi hata kama uko na 500 ni sawa ucokaniririe tu weherie giconoko giki wambe weherie nguri-ini riu ngiona app ndirakuhe ri oya geria tende no remwe ni cihe gica mundu ona ngidronire mukombo ngidronire ri naguo ni andu marakomba marakomba thimu ini kidira nikitwekaga twari haha na muthoni wa digital ni mundu twetete handu heka wira turutagira ri ahuthagira thimu iriku ya tukomba no riu orire kite process ya
ya nyamu twaro ndagirwo ri orire arondite akarondire ithu tunogete hindo kinya tha 8 cio tuku mundu anogete uri cirio uri ukuinuka kinya ithaa ria kurihio thimu ni ageriria mathaa yarengeirwo hau. No, I was so surprised. Ni uguo na ni arihe ndo ngi karathi na ari hathire gweterera igatuika active ikaruta wira hau yani tu mkomba no twathire kundu guothe githemba kiu ne ucio ni mwega no ucio ndo ngi default ucio ndo ngi akure ucio ni mwega murunu wa mshwari ona ura moru hiyo na Fuliza Fuliza kitu ndure kitu matire yakagira mete uthina ne riri tuga wina thiri wa Fuliza na nwenda gutumirwo matano umarute me matano nigetha urute kaundu ka matano ucoke ukorwo uraikarite ta wiki utarihite thiri ucio no muthenya na ciringi 30 iciaraga mbeca muthenya uguo ona watumirwo ni uria ri matano ri rĩngĩ interest ori ndũgĩtware thikũ 5 amaba kurenga ciao cia wĩra macoka rĩu marenge makũrĩa rĩu rĩ now you can Fuliza 200 no kwena urugurikire uto I didn't know. So interesting by the way. Sawa ndo na bakinyarikira maundu maingi na mathina not mathina wete experiences ciao cia gukomba tari mundu gwitwo Ndung'wa Mzambarau county ruga atire kuri mshwari ndanakomba gukomba neta ukiruga ngima maĩ makaingĩha gũkĩra mũtu na no nginya ngima yume. So what do you do? Okay, dear. Okoya roni. No nginya uthonge mbere. Mimi niko na deni kwa mshwari tangu kipindi cha corona. Niliwekwa kwa CRB mpaka wale na nilishindwa kulipa. Shitagwo Sylvia. Watuka raigua kugate watuka ndo kureherwo thiri ucio na turutwo CRB. No wego ge na fact right. Ndiugia na fact right. Niketo gwiko. No ciruta go riri. Ciitagwo Murauto tabo twero cia cheza sita. O mundu age na mbia joke nigugutariria kahora. What is where? Cheza sita guthaka cheza sita undi muthako ria muthu muno wa guthaka na muthako uyu urehotanira hau atire gweterera draw urahura star 675 hash wacoka wacagura cheza sita wacoka ugekira namba ciaku ithathatu cio hotani gatagati kemwe na ithathatu wacitukania uria ukwenda kuma ho ugekira amount ile kwenda guthaka nayo gatagati ga kibao na ciringi 1000 muno ririkane namba ciaku cia hanana na cia cheza sita urahurirwo maita na 5000 ukaria no gwikira pini nigetha bet yaku igire Tigatheti togota app K24 Plus app niyo app ire andũ othe marahuthira thutha uyu na ni ngwenda nawe umige thimu-ini yaku ukome download kuma Google Play Store kana App Store ya thimu yaku ingira thimu-ini ikeno ciothe ci hau na riu ningi makiria ni undu wa aria mendete nditimurano cia mibira ya maguru ya EPL ni uragena kwithikiriria analysis cia mubira ukiambiriria nginya mubira wathira uguo ri rabatara gwika no kume download and the rest K24 Plus app sorts you Johisha EABL togora mehobota na bei ya hwaine bei fashirire hau hanyu jaka local gaku thierorenda-inĩ bar.co.ke ni tugukora tugutarĩria ni guhota kumenya ni baire kuna ru ni tugithi na mbere ri in the course of the day tomorrow na okay ni tugukora tukwira kuri ikeno ile weekend Atigara dakika 5 tuneana ciringi 350 kuri andu 5 o mundu na mbeca ici turakunengera 350 na bonus ya 50 ni tondu wa gutigira twatira gwaku muci tumauru turugigwo tuikarite twina wagagu tuma ciringi 99 gwe 50 70 90 na account wikire letter K githomo kirathie ona mbere gigicenjagia ota maundu mangi mothe wina Mwalimu Plus Learning Management System githomo ni hindi gikwagira na kihuthe makiria Mwalimu Plus ni utungatora na system ya githomo ya bururi na irahotithia arutani hamwe na aciari kumenya uria mwana aragacira kimathomo Mwalimu Plus ni kuheaga report ya murutwo indo cia guthoma ciarimo na arutwo thukuru uri kwiyandikithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablets na software oguo matigotinda makigura indo cia goro cia IT. Yes, there's an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Wagia na noti, hari game 17 kwa Betika Mega Jackpot, Betika magakuriha. Wagia na 11 nginyagia 16, hari game 17 Betika magakuriha. Wagia ciothe 17 hari 17, we ona ni wokumariha tondu ugukorwo na ciringi milioni 200 na kubet no ciringi 49 tu. Season ino ndirakoma kirathi. Ino ni season yakwa. Season mpya, jackpot mpya.
Aya, Betika leo nimokete na mega jackpot ijero ya shilingi milioni 200 na to uguo tu ku bet no shilingi 49 tu kurihwo ni wona wage na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Tumeona mkono wake Bwana, mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee. Chini hata chini watu unawainua Mungu, sifa na utukufu ni zako milele. Na tutakusifu jina lako Baba, milele tutakusifu kweli daima. Yes, metagwo Zabron Singers kuma cio kuria Tanzania na mali guku hindi ya kiria inauguration Zabrans. Actually twaragia na mundu wa kuma TZ ajiraga ndo cio ni celebrities guku Kenya gukirona ginyola meko guku ni tumekirire pio guku ni tumata ndu wona mundu ndagivumaga kwao muno taru boru rushikaga muno na kwanza taru alefi maralite johi Saturday night makiroka aluta Sunday nikuri miago rathondekirwo mieru ire twaruta ri uyo ne nduri aruta continue ndende guthina mbere kurokera nigutire kuinuka eza nimukahario ginya breakfast kirafu ni free gwikuria mahena free gwikuria meraga andu marihe kanyamu kanini no ukona ni fair tondu already muri uwe muhutu na ni ona hagutinda na breakfast yo marugirwo Yule mwalimu akakufukuza tabia yako mbaya. Yule mwalimu akakufukuza tabia yako
Alright, ata Zito na Safi na Muthe Wanyathiondo tutakuwa na Bible study. Tugukuru na Bible study as usual. Tukumenya gukuru gicokereria tondu wa ogwibanga maundu meri matatu mogaciru na ndu muthe no kinyumiririe muthe ugikona kiurio giothe kigie Bible kana hi kaundu karakugia personally actually muthe nie ugikona kaundu karakugia njira ndukaigue wina thina baba nituguka discuss haha ona mumemba uratuthikiriria thaa ici no atwandikire ona ni ndukanyone uguo no atumiririe ni gutuikania thiini wa Bible my friend I want to listen to that ugikorwo na kaundu no ko hi no enda kuriria murata no ko wina kaundu karakugia no ndwenda amenye niwe no nditue no ujire no etue ujire hena kaundu karakugia ne turaya na mbeca 300,000 ma 50 300,000 kosa to ko bonus ya 50 no rino mauri macio marathi mabanganite uguo na gutikinyanira mundu atatumite ciringi ciake 99 bob we pay bill ya 50 70 90 na account wikire kiugo kameme kana letter K ni gukorwo tukunengera mbeca icio ni gukorwo tukwanĩria na hotani na few ni tugoriti horo wa gombo muno muno na andu makorwo ni makombete na kaundu ga kawaida ona mundu aturagio ni uturagio ni riri ni advance othie bengi ukaneo ciingire igoka irengetwo ugaturaga gacaiko kau na umenya ungigeria nini tu tuge kamucara gaku gacererwo umenya riu no athukia kuria bengi ndukaheo na gukomba ni kwega thina ni ati kuria ndu ndaria kuringana na responses iria twina cio ni ati andu aingi kuria aingi ni aria makombaga inte akimenyaga ndakariha ni akomba no ni aramenya no nuguo ndaneo icio ngoro-ini arauga we ni mugwibanga na arĩkio andũ aingĩ mendete cia apu tondũ nĩ gũtunyana ona mũndũ ũcio angĩkũhũrĩra thimũ nĩ marĩ mahũrĩra thimũ makanja nĩ maranyona nĩ maroka rita rĩa mbere ngĩmaka ũngĩenda cemania na mũndũ andora mũno ngona tarĩ o mũico ndamerire ũkai mũhũre aya rĩgĩ kĩngĩ mũngĩgĩka kĩnene mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Ndegwa wa KAU 083J Emma Onaroko ugo wake akombire 2018 mshwari na ndale aliha ajira ndene ati ndale kinya na mubango ucio tondu thaici mundu mele membere ni maingi ukira mbeca icio areti na akiamenye amenye yo ria kabata niki gituma andu magakorwo uguo tondu tiga Ndegwa uretikira kuuga uguo ri andu ingi niguo makoragwo thire riguo we hinya ukira rekengwe gutire kindu kihuthu ta kuoya roni ona thire wa mundu no kuriha muno igua hinya especially gikorwo mbeca uranyita itire igana bado uri urenda ona na kombete 5,000 no wona 6 uguo no abatara uri 5 tigie mwena maundu maku matire marahinga thire ri mathire ni ungai asa ona tungithie Bible-ini ri ndagirwo ni kuoya thire tondu kirikana ukirauga atiriri mundu uria woyaga thire akoragwo e ngombo yone wa muhe thire ene Bible yes ithu tu ngombo cia bengi ni utuikaga ngombo ni ariki onaga riri tariu okorwo ni bengi wagirwo ni kuriho mwico wa mweri ri kana ukorana ni wambia gutengera no ni wambia kuya roni hangi nigetha ukirihe roni utuikaga ngombo ona kirikana ona kirauga ungihota guikara wega ri thiru uria turagwo tugie naguo ni wa wendo wow wandu aria angi kwendana tu free uguo thiri uria wagirwo ni ukonagwo ni kunyenda yani wina thiri wakwa wa kunyenda riu ikaraga ukiriha ukanyenda no ti thire wa bia au tu arathondeka hau hakwenda kanyanya nginya 10 basi kemuthikiriria guuragie tuthi break tu ya ndagika igire tugicokera riu nigetha tugithome nigetha nguonia atiriri thiri uria wagirwo ni gukorwo naguo ni wa wendo tu na ni sawa basi ndiye muno cheza loto sio ndoto umuthi turathaka na 99 bob na uramituma go 77700 ndio marehotanira maita 100,000 makiwaigirira you know ne thini wa draw ya 10 jackpot at 10 p.m. hau urafatara tu code muhuthu 99 bob thie go 77700 account kiugo kama mimi unagoja pesa bwana
nayo Betika ugire ate Betika marakura ne magite na jackpot ne muno eretwo mega jackpot ya milioni 200 hane haria warathama umirira mati 17 na ciothe ikorwo ci correct predictions taru kwina ugigira thini wa Betika thaa ici kwina game ikambia tariki 2 ugithi hau wigirire mega jackpot umenye ungihotana milioni 200 na guthaka jackpot ino no ciringi 49 peke yake ugigira thini wa betika.com uyandikithie kono uyandikithitie no ko login na koratha mumirira ma mubira okay basi na 25 thainya ni Bible drakinyira riu igura aroma 13 muhari wa 8 ngithomage eke nguthomera uga atiriri mutikana ikare mwina thiri na mundu ona uriku tiga o mwendanage ni undu mundu ukiendete uri ungiri ni ahingitie watho waigua tukagie thiri wa mundu thiri ungihota wikara utari thiri ni ho hega biu na riu ha hokaga atiriri haria andu ingi matanyitagira tau tuga for example uraikara nyumba ya 10,000 for example arafu wira akura urathira for example naguo ndu ina means cia kuhota kuona 10,000 maita maingi nigetha mundu agerie kugia na kirathiri ukoraga no urangengana guikara handu hariku haria tondu netigira ku downgrade andu matikarie andu no makoririre no na ruo kagia thiri ukambia kugia thiri tondu ndu ina mbeca cia kuriha nyumba ikambia gukomanirira ukambia gwetha kuna na kuna tondu renda guikara maica maria waikaraga hindi iyo no ungicuka kirathi na ndukamake wetekere kuhunyuka ucoke thutha tu hanini wambie nyumba ya 10,000 thigaikara nyumba ya 2,000 riu nona ruo ngiaga gwika uguo ruo ikoraga ni uragia na pressure no ngombire no ukombire kana utinde ruo gika maundu mange nginya matare na kuria mari nigetha hota gwika ate gwikara kirathi nigetha tukogia atiriri Kamuresi ni acukire kirathi ungiaga gwitigira maundu mau ucuke bona siwe sana ucuke tu kirathi ucuke kirathi giki githe hanini we wagitobora muturire ona ugukinora na with time ukore nginya hingura mirango engi wacoka riu hari uri ngiona ukihitukiite we 10 uthie nginya yatwari kana wake gwaku riu thina ukoragwo ni urakienda gucoka hau we tondu na thina na irathie na no andu aria wina ori gukarema menda kwirwo tondu ri urario ni pressure ni uria we ndu mwariguo kana muruguo ni hindi class 5 ni hindi amenyete muikaraga estate ire kuna nete yagira iheirie ingi ni ndu akore muikaraga arafu ro basade ni mwira murauma ku muthikwa iheiria athekagirira hati gucitekerera tondu ni uria akiguaga we maikaraga no ni athi gutuika neighbor yao riri ni amenya atiriri we no uramuteithia by the way reke ngwire nona ungionia mwana waku go set such an example muhana to ucio kwa muteithĩtie muno to nake ni amenya riria kuoma ri muni amba gucoka thutha hanini ugetha haria utarire ikinya ugoka ruo hituki no ngimuonia gutura ngenganaga nginya riria maundu maharaganire ri nduramuteithia na nake augire muini wa rwimbo augire gwathuka gate kwihura na guthie sana ni kwahitana ndugituro hau ungenganaga ugie mathiri ukage kugirwo nginya turia turi nae natuo ugatahwo taru hakiri murata wako waina kari maundu make makiharagana akiariria akirwo atiriri nyita kari gaka wendie uthingie mathire maria wina moi ucoke muturire hanini na thi hanini ukeru umirite akirega no thaa ici ikarire mahiga ruo na ndangimiendia uria ngiendetie hindi iyo yani toro nginya mbeca kumaintaine ciagire riu no atemangire ona ndiwe kana hote kumitemeka thogora riu twangiendirie spare endie feshu ona korwo ni atikirite hindi iria ngiahingirie maundu tondu na andu mareka uguo kamba ukamieheria ugatumira matatu ukoya mbeca icio ukahingia ugathinga marima maria guothe wina thiri kamba gutige kura ni mundu igwe gotari thiri ni nduhoragia thimu utari thiri wa mundu haya andu atuhuragira thimu hindi ciothe gakorwo mteja ni thiri na ndo ya namba toi tondu ndakuhurira na yakwa maita matatu agakuoya ri ngahoya mundu ungi thimu tahe thimu nyona Kamuresi na yaku thimu yakwa niki riu ndoyaga thimu atoi yeah serious ni wow okay thire ti mwega ungihota ku avoid at all costs the better at all costs uikarage uguo ta thire wa mundu now is it possible ni possible ti possible ana na matari na thiri wa gukomba andu ri makombete bengi magakomba apu okay rimwe no gikombe ukenda kuga gwika kiundu ta investment no no ni gukorwo bangite mathabu maku kamenya no thina ukagira ki
uthi witie nuthu milioni tha ici bengi na ubangite gwika undu kuhota gucokia mbeca icio no kwa mutino wambe uthi ucithathaure no nginya hanini ate githe toni ngari ha agiro ni ndigikorwo na milioni yoke jikare ati uguo bua riu au ni hothi na ukagira ate ndio kuone kauba ande na milioni no ni ngari ha riu au ni hothi na ukagira thina ni ndakuona uba ni kwenda guikara ta mundu uthia na uba regular nginya ona hete wa mitari na tuge orenda ugure gabuloti na wake wacoka ukona ndukomba mbeca ici ni ukona nyingi ni cikorwo ci nyingi ciaikira muthenya ucio riu ndu urambia gwika mathabu ma kugura indo ukona nyingi ukambia nginya kuoya ya haya ngari wakiuga atiriri while managing 1 million no huthire ngiri 100 yes kiururago uguo na gwikenia ona thia mikawere atari menu kokoide no nginya ugie na experience imwe ukemakia atele gwicoka atele kuruta sakas na kwira kupigia mwili asante ugagithi ugakiurura ugekora utekwenda ri niweheria ta 300 ngiri au na ngoma ugacoka waikuruka haria kuruta wira uria wabangite ugibanga kuhuthira 700 ringiri tondu menya ni uragite nginya na tu test tweho ugakora gwaku ni murari ya mahuno mukaigania no riu ni tondu wa hindi no mwina milioni ri ona kanyama ku utagatira igana ona nduraigua ke ona nguku ri tuge ona tuge mwari ya nguku imwe weka mathabu ukona atia nduranyotoka ni renda riu ya kienyeji gia biu ya kumana guku ikamba ukagura ichi nandu ithatu nyamu ni ikio fridge otuko ciarugo ciothe andu maria manyotoke haro ate fridge ala ciarugo ciothe ithatu muria family munyotoke ma drumstick kari macindano ma kuria nguku ni mukaria ma drumstick wacoka gathii drumstick ni kiero kia nguku andu ni magire language ya kuingica kiero kia nguku ati ni drumstick ni wega kihana kamutu ga kuhura ndarama cia drumstick cie muri atia we kwanza cirehagwo na kiria na tukotoni kasa kundu ngithie supa ukore ciikiritwo handu drumstick cie wika cikwiraga ati igua gwita ndia ngura we ukandie wauma hau ri ugacoka ugathie ukagura tublazer Moi Avenue tublazer ni tumugoti na tushati tushekt so ukagura tuira China na kamugoti kau urathi kugura wageta kablazer kau wameta street riko Moi Avenue na Moi Avenue kono wikuruka hanini ri kule wakagura 15,000 no kono wikuruka hanini ngiri imwe no ni tondu na milioni ngiri tungihota guthi kumbagiri basa uthiaro thingo-ini ugekira ATM onga ukaruta ngiri 20 ukarora balance ukona ona ithira atiga gutuika kwanza iraria 9 ati 970 atia and 63,000 cia mwana ciaku aya kahora ugithitukira ndutigitio naki project hari project ira wabangite gwika ri othia kugito wakora cia kugita hatiri na nda nyumba cia gukomborithia kabokaji afu mundu hea mwihoko kaigua mundu gati ona ciega cia kugita ri to at least ni nginyite rento ni sawa nyamu ni sawa uria gwika ni factory ngomba kuiga nguku kuo no kaigua jana ikaritie mutumia waine kama confuse fio ona wekaga oguo uthia bengi ingi ni getha riu ethe ici cia kugita no irenda nyumba ciingirwo vola ni wathie bengi ingi ugakomba ningi kuu gathie ugakomba nigetha uke urikie kugita no vitharire ati ni gwithema ngoma kana ya kuhuthira tu indo iri oho riu thaa ici no ukorwo ugite mutwe hanini tondu wenda kurikia ugakigita karikia marikia kugita ona wena thire riu wambia cigana riu milioni 2 ici urarekaguo mucara-ini
Bengi ĩno ĩgakũrenga ĩno ĩgakũrenga. Gũtharĩkĩrwo. Mbeca ici wakora itiraigana ũrĩa ũrenda. Nginya tũrenti nĩ tũingĩri ona tũgĩũkaga. Ona rĩngĩ nĩ kwaingĩrirwo no rĩu maigire makũgia kũrĩha. Ima. Ona ũgakora no wagethire. Ũguo no ũngĩhota kũnyita mbeca na ũbange wega ũrĩa ũrenda ũcoke wĩre Ngai agũteithie. Rũni ti rũru. No ĩkorwo ndũbangĩire tigana naruo. Okay. Tukoragwo tũbangĩire ngĩkwĩra ngũcokerie na matemo. Ti atĩ tũtikoragwo tũbangĩte. Tukoragwo tũbangĩte ũrĩa tũgwĩka nacio. In fact, nginya budget na karatathi gakoragwo ho na breakdown. Yo tũgwĩka na mbeca. Tũmĩra mbia icio. To the last coin. Na nginya tũkoragwo tũtikũruta taithi. Taithi tũkaruta na mbeca tũkona project-inĩ. Ndũngĩnegera Ngai taithira na roni. Wanyita. Na tũgacoka tũgaikaria rĩngĩ kwa na mũtumia ũkamũikaria thĩ ũkamũtarĩria kĩoneki. Ũmenye haha. Hĩndĩ ĩyo itire iroka. Ciroka. Cirio kũrĩa ũguo nĩ irata blueprint we nayo. No kamũra ndũkagerie gwĩtia cia saruni. No kamwĩra baby ndĩrenda twambe tuyohe mũthiori kidogo saruni wambe tumenye nĩ gũtĩra hanini. Ndiye wenjwo gũkũ mwena wabu wake ndai. Nona na ningĩ no ngũbia tondũ ndĩ nyingĩ rĩ no ũhũthagĩre one of them hĩndĩ ĩrĩa ũraumagara. Oyo kamwĩra number 2 gũkũ mũrĩre rĩ nyama nĩ twambe tũtige. Tamba tũrĩa tũmatharũ. Tumenyere matharũ. Tũmahu. Ona koko hote kona tũmahu twageri. Bereke tu tũrĩe nyeni. Tondũ nĩ ũhoro wa Shadrach, Meshach na Abednego. Manorire mũno. Na manyeni. Nĩ mega na maĩ. Na Daniel. Nĩ mega mũno. Na nginya mũkahoya. Nginya kwĩhinga. Nginya nĩ mũgakorwo mwĩ sawa. Arabu rũciũ tu thaa 8. O hĩndĩ ĩrĩa mwacoka nyũmba ini rĩmuete proper. Tondũ no ko nginya gũtirĩ kũraingĩra na maũndũ-inĩ maku mothe ma mbia. Mahĩndĩ rĩu ũigua account notification ka mbia nĩ ciaingĩra. The 1 million you have been waiting for is finally here. Ekambia gũkwarĩria hau. Wabogera mũtumia twambe tũrĩe ranji. Twĩhingũre. Ndũ kwĩhingĩte. Tũgũthĩnĩte mũno. Tondũ mũthuri nĩenda kuoneka mũthuri bado rĩ. Akenerũrũkaga no agacoka akamenya gĩkĩno gĩkĩ nĩ gũbatara gũkĩmanĩnji. Tondũ mũtumia angĩmenya milioni ĩno nĩyo tũrenda kũrĩa rĩ nĩ agathagathagĩra maica mũno nĩ gũthĩnia. Ũgakoma ni baby ndĩ harĩ ũrĩa tũgwĩka atĩrĩrĩ ndĩna kakirike haha. Gira karaji. Mũtumia akauga hĩkĩ no tuoe gĩtheri. Na kenya pipi theri ninge. Enda ndũngĩagona gakũkũ na kono gakuota. Akoko gakuota rĩ. Na mũtumia mũgũranĩre hau twenyorane. Mũtumia kuma rĩ na kũu nĩguo agathiĩ akagĩa na idea njerũ. He handũ hathondekwo rĩngĩ mathamaki na hau. Agakora baby handũ hagũtira ngĩetha mũndũ twenyorane ngũkũ rĩ. Gaitangĩoya thamaki by the way oga nacio. Agĩcoka rĩ nawe wakorwo nĩ wacendũka wathiĩ haka in spirit. Ũkamĩcomore. Wauga atĩrĩrĩ ũramenya deep down your heart milioni ĩkĩrĩte nayo we ndũramenya wĩna mbia. Arabu ndũramenya thikũ ici nĩ igucagio na gathimũ. Ũgũthiĩ ũkabu irio cio withdraw cingĩre thimũ-inĩ. Ũgathiĩ ka in spirit ũkoya igana ũna. Ndũkuoya ici cia raithi. Ũrakĩenda mũtumia agĩcoka mũ surprise. Ũgoka na mwaini na ũgoka na waku mũkĩrĩa Mongilimbe. Mongilimbe. Kana Mongilimbe waku. Ndũngĩnyua Mongilimbe. Ndũrenda kwambatia rebo. Rũhondu rũraingĩra nĩ hĩndĩ mũreka woma mbia mahũthĩrwo. Ona no mwĩra wagũra waini waheo Ngiribe. Wakora mũrata hau. Agĩcoka rĩ. Gakora rĩu gũkũ nginya environment nĩ cenjie nginya rĩu nĩ wĩkĩrire rĩu. Tondũ no kũndũ kũrĩhĩte thitima no wahota kũrĩha. Nĩ tũmaũndũ tũkoragwo gũtũ miscellaneous and necessary. By the time mũrathiĩ toro hwainĩ na mbeca cingĩrire thaa 9 mũthenya 20 hakuna. Nĩ ũthaga ũrĩte kabaũ wega. 20 iko chini. Arabu hakiri cia mũndũ rĩ ndiũ kana nĩ wamenya rĩ ciĩraga mũndũ wĩna milioni ĩyo bengi na no aruta 20 hakiri kuonagia no milioni. Ndĩraririkana nĩ tisa sabini. We wonaga ũrĩ ona milioni bengi. Nĩ milioni ya kũrĩha. Ũmenya ina interest. Ĩno menya ndũngĩũkĩra mũthenya ũngĩ tene maheni maku atĩa
na wararoka na Gilbert kanga kama na Gilbert ana kama thabu kwa atiriri ona tuga for example ingiruta ngimagana mere twikenie ri magana manana ri na project irenda manana ri igukiigana tondu no ndigana fundura twarithia nake mbere kwanza fundisha ndo nete juaje cio ni arehia goro njethe yo ngikuri arehia raithi ugambagia kunyihia budget na mbeca ciaku cikirane uria we urenda gwika no ti uria mbeca ciraingirana na ti uria wabangite karatathi-ini karia mwandikite wenda gucenjia nigetha utigirio mbia ane ciaku nĩ ta mũndũ ũrekĩra mathabu mũiya na nĩwe ũreia. In fact harĩa andũ nĩnduĩka nĩ wacemanitie nao we ũgĩũka Nairobi niĩ arĩa ndacemanirie nao manjĩrire atĩ wĩgũkinya Nairobi we mũndũrũme na mbia matikomaga nyũmba ĩmwe ũmwe no nginya ararenja kana erĩnja but there's no mangĩrara nyũmba erĩ the principle ya Nairobi atĩ ndĩna ngiri 20 ciĩ mũhuko twĩ nyũmba nacio toro atĩa na va maũndũ nĩ merĩ nĩ cihũthĩre cithirire na kũu inũke wĩika kana ũikare na kũu nja ũgĩcihũthĩra mũmba mũmariciane gũkũ nja wacirinda ũkĩhorerete rĩu ngwĩciria hau nĩho andũ aka mirioni na tũrũni tũkagĩra. Anyway, that is a story for another day. Choice nĩ ya mũndũ ndiũĩ kana nĩguo tũkuga mũndũ agĩkombe ũrĩa ũkũhota gũkomba no kũrĩha nĩkuo wĩra gũkomba harusi no ũngĩhota rĩ ikara ũtarĩ thirĩ sawa. Wanyathiondo auga ũngĩhota ũikare ũtarĩ thirĩ but the problem is no ũcio ũngĩhota gũikara atarĩ thirĩ tarũ niĩ itakĩrĩ ũkĩrĩ na mũnyaka na mũnyaka ta niĩ ndĩ na fuliza ni ya tano endie thirĩ wa mũndũ nĩna nĩ ũkoraga na haha andũ tũthiaga kũrĩa niĩ nĩ nyamũtũra mwĩhinyarĩire gũkũ mũrĩaga nginya taĩri cia magũrũ ma mbũri na ng'ombe mahũngũ kwanza gũtirĩ nyamũ hero thĩ ta icio taĩri kwanza handũ reke handũ tũthiaga harĩa base tũthiaga kũrĩa twendagĩrio kana ĩtagwo gucu magũrũ ma ng'ombe na thubu wona amba arutaga kĩgũrũ kĩu akamba akarigire ĩkaruta bone marrow tombo agacoka agawĩkĩra thubu-inĩ agakorwo ũcio thubu ũcio nĩ hero thĩ atĩa thubu ũcio ũhũraga mĩrimũ yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ afro mbeca cigana rĩu thubu nĩ kĩbaũ thubu nĩ kĩbaũ kĩega mũno by the way acoke rĩu akũne kĩgũrũ kĩu ũthũgũne acoke rĩu agũtinangĩrie rĩu nyama ya kĩgũrũ kĩa ng'ombe kĩgima rĩu thĩna wakĩo rĩ no nginya ũrĩe na toothpick kana wĩkĩre karatathi guoko gũtondora tondũ no ũthiĩ kũgeithia mũndũ ciara ciage kumana ĩkorwo ĩ ngamu kĩrĩa kĩa ngombe niĩ thiĩ bypass out west ndi ũthiĩ wĩkĩra mũnyore moko nĩgetha we ngiuga atĩ mũthikĩrĩria na tika mokombe ũrĩa wega wega akekwĩre ona tondũ rauga ũguo atĩ ũravoidi mathara ya baadaye angĩkorwo moko nĩ maranyita no nginya mahanire kĩmithiri ĩnda wona warĩa nda ĩkanyitana ũgaikara afu wega ũrĩa Ngai atwĩkire rĩ ndatwahire nda ya gĩcicio tarĩu we ũngĩthiĩ out west rĩ ũrĩa ngũkũ na ngima ũhũne ũmepa nĩ thiĩ harĩa ha gucu thiĩ ndĩe mũtwe na kĩmũnyore kĩu na thubu na kĩmũgate nĩtwarana wega mũno hũne nyũmepa kĩmũgate kĩa mbofuru coke tũcemanie naye haha nja he mũndũ ũngĩona atĩ kĩrĩa tũkũrĩte ithuĩ tũrĩa hau no tũrathigina anga hena satisfaction ĩho eka mũiganĩro keho iguaga na kũu thĩinĩ wamenya nĩ ũrĩte wega gatihana atĩrio njagata nyona andũ mapakaga ngari magakũrĩa hau magekĩra kĩmũnyore moko no wĩciria arenda kũhingũra kĩrima handũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ rĩu ningĩ gũgĩthiĩ kũrĩa kwa Mwaũra nĩ njega mũno very healthy okay yes atũraugire bonga points tiga gũikara thimũ-inĩ idle ici no citue irio metha-inĩ ya mũndũ ũngĩ na njĩra ya kũhũra star 126 hash wacoka ũgacagũra pamoja tuungane ũkarũmĩrĩra makinya bonga points ciaku igatuĩka irio metha-inĩ ya mũndũ ũngĩ. Mambo ni loto sasa, cheza loto sio ndoto. Antoine Indunguli no muigua Antoine Indunguli ari hoteli ni 2 milioni kuma kwa loto akorwo na ka Grovet na guko Gongu
riu ndegukire indo iria atarahotete gustoko na thawazini Agrovet yongereirwo ni 2 million my friend hau akamba kuyoria Agrovet na dawa iria wagino kuyoria muno ni cia minyo bas wedo na tukoro tugothoma story uguo tumashiringi 99 gwi PayPal ya 77700 account gakira kiugo kameme loto egotwe muhotani as you should be. At the same time, ladies and gentlemen, twina horo wegi uria mundu angihotanira milioni 200 na Betika na kirora fatara gwika no kugira thini wa betika.com na gatho orathe mumirira ma mfira na mokete na jackpot ya milioni 200 na guthaka no shiringi 49 tu. Okay, duhana mundu rahuria 200 million kametulia horeire haha Betika ri na kuingira Betika ni raithi ungiandika thimu-ini yaku hari uguo wina bundles wandike betika.com igutwaraga thini wa Betika kuma akonde wa register ukiyandikithia akonde register no login ona waratha maumirira ma timu 17 na ciothe ikorwo ci correct wakorwo wira bado we wina milioni 200 my friend. Riu ri gukoretwo na ndere thiete na mbere gwa kahinda ati burithi a Kenya ri uniform ino mekiraga njeru ri ti thaka yakioire kana kiama kiria yakioire thirikari ya Kenya Kwanza kana ngwataniro ya Kenya Kwanza ni makiugite no nginya borithi cenjerio uniform weri tunaona uniform ya thaici na yatene ya borithi ri we rugamire mwena uri kwi cenjio kana ikare ugu muno ti uniform itari thaka ne borithi othe mekirite no eke ngwire wa mbere mu borithi angikira uniform imuiganire wega munyite wega mubane wega ndigakorwo yo oversize rangi ndumakanagia no rureke twira ne mari weka uniform gatene na gaka ni karukuro na gekega ani nyoraga no sawa ni thaka muno by the way eno kwa sema magagirira muno alafu ino nionekaga riri ni bado no njeru titinywe thubu ni riwa nioneka thaka ukona me decent ni agaje prefer yo atene atana ni atomakagia muno no ino remona duona atare mu borithi ona atare ino ni Freddy ri ona kamiro ndi kaitare mu borithi ri no iru tumenyerete ri atene no ikara ikona ni mu borithi seneta na roko ne rumanire umuthi neke auga ati mekirite mahana ciana cia cukuru mwena guko China borithi me hamwe mekirite uniform ino njeru mahana cukuru cia China au ni arumania tondu andu ithu tutioi secondary cia China ande twathie ogwe ni wene we yathiete nikio arathinika na ungiuru rathi ngima no nginya ona uniform ya tene no kore gwe cukuru wekira uniform ya tene aka uniform ka kari anga kegega kau ne ka makagia mundu we ni taru yisamania na mundu na no watho no ni ora igihoya kono maheo uniform njaga ri maheo ya yeru niki tukamona amegura ihu muthiaria na yeru oyo mwana mwakura ihu muno kwina andu mangiteithika muno tamekora gekena muno tondu ni rehora kuona borithi from a distance ni toria makenaga hindi iria kwari na tukari twetagwo Mahindra ni ndio kawe wakiriku no amenyete mehia irua ria twakiwitwo maundu ri Mahindra ni ngari iria yari ya borithi the noisiest by the way na Mahindra no na hatu taoni no na Nyayo stadium twi haha ni mo miguaga yukite na yoka kumonyita ana nyita ona u no the example olia tuni yoka gutunyita te kunyuni ndoka kunyita ndiake imagine iroka kunyita ona tutugathi kunyita meici riu riu yakoragwo riu mutiakiuga bu kana mwahura mwagitia help tani taru hindi ori kwa ni mathina mariri ma mecire atuaga nyumba ugakora ndi utuko biu na andu me murango ni gutua maratwe na makang'ang'ana biu matue na ni megutuani na mathina ihenya ria guthi kundu makire na rio riaki na nginya ni mari menya borithi igioka agorwo me tauni gatagati na ngari mamigwira roe sambule makana urakaigua ke hange all stop wali ngari ngana yenya ruga ke kinya ri ona macha managia na meitu bara ereketie wira eni ona makagua ta tondu no mathina na mere thigari cigakari ni kauma ama ni sisi tondu ona mahindi ndingihota gutengeria ngari iyo ana kama machuke mafuate maguru
Yari ahidi ya wathani wa Daniel Toroitich Arap Moi na Uhuru Kohoro. Yari ngari yathondekeirwo India. Na urakigwa hari tori hano ma actor a India. Mahendra. Basi nitwakwira wera kwihotanira shiringi 300 na bonus ya 50 na tuma shiringi 99 with 50 70 90 account letter K. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie Peeves Edone College iriratigirira murutwo niegwatira technical expertise tosherere campus-inĩ citũ Kiambu Peters Plaza, Lemuru Wamarema Building hakuhĩ na Naivas, Githurai 45 Wima House, Naikuru Sokoni Plaza, Thika Kihanya Building kũrigania na Equity. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Optiven rĩu nĩ mokĩte na mũtaratara mwerũ harĩ ũregũrĩra broti na thogora wa ciringi 349 ũgatuĩka land owner thĩinĩ wa Great Oasis Gardens na Nyuki. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Tuko site yani kama inakusumbua kata simu yani. Loto tugo mudrada kana 99 bob wohetio ni gari uko hiyo ni nuthu milioni kwina full tank ya maguta shugari no metugia maguta shopping and cash vouchers ikonia ya mushere mutu gas ici ciothe no cigire kuma kwa Loto tuma 99 bob with 77700 account ni Kiugo Kameme. Basi mambo ni betika sasa. Yes, na betika nimekwambia ni rahisi tena zaidi. Rafatara kuingira thĩinĩ wa betika.com. Waingira hau ni ukuregister kana login na kwa betika thaa ici mena mega jackpot ĩrĩa nĩ ya milioni 200. Ũngĩthiĩ ũrathe mũmenera ma timu 17 na ciothe cikorwo ci correct, semetaga 17 correct predictions. Ũrehotanĩra milioni 200 na gũthaka no ciringi 49 peke yake. Katambe. Hivi sasa saa 5 dakika 2 zinakatika. Ihinda rĩrĩ rĩa mahanda ndũkahande mbembe yothe, handa mbembe ĩgũkũhe faida na magetha maingĩ. Mbembe nĩ Tosheka MH401 Hybrid. Ĩno nĩ mbembe kuma Agriscope Africa Limited. Mbembe ciranaga igĩrĩ nĩ ĩtiragia mĩrimũ na nĩ ĩkũraga nginya kũrĩa kwĩ mbura nini. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Tosheka MH401 Hybrid nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ.
Ugitana weri farife othoge o guthonga waetana ne guthonga ndugaikare o hau ne guthonga mathabu maetana ne guthonga aweri farife wihure ruku mwikira ngia ya guthie wina mwathani rucio ni rwega gukira umuthi Odoromene wa mioyo kenda matiroka magwana mokira ubora madiko atene kuoyanagwo Ngai nĩ muoyani ũngĩhĩtana wĩri baribe ũthonge ũgũthonga wahĩtana nĩ gũthonga ndũgaikare o hau nĩ gũthonga mathabu mahĩtana nĩ gũthonga ta wĩri baribe wĩhure rũkũ mwĩkĩra ngia ya gũthiĩ wĩna mwathani rũcio nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ gĩthire kanio-inĩ kĩnyũrũri-inĩ hau nĩho Ngai ageragĩra thoni nginyaga mbere ũtanahumbwo riri ũrĩa ũtũũraga ũngĩhĩtana wĩri baribe ũthonge ũgũthonga wahĩtana nĩ gũthonga ndũgaikare o hau nĩ gũthonga mathabu mahĩtana nĩ gũthonga ta wĩri baribe wĩhure rũkũ mwĩkĩra ngia ya gũthiĩ wĩna mwathani rũcio nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ kamili nzito tena safi sana na ndume kimuno manatwarikira mundu gwitwa wanya thiyundu manatumirie kundeni wako na sisi hapo wanatu keep company remember feels nice mundu ta Alex wa jamii pishori ucio ugatiriri gukomba ni must ati ona Kenya ina thire maina Gibbs kuma kuria githo ya bururi ni wa thithi uthi gukomba ni ndiyo bururi wina thire wega wa bururi bururi ni ti mundu umwe na ithuothe riu cine ciaku no tondu bururi ni ndungihingirwo nyumba ndenda kumenya riri tumaundu tuingi tumakomba no anyway no ucio ungi na ungi Shiro wa Uhuru Market Shiro wa Kubwa Seed mundu gwitwo Simon Mburu na mundu wetirwo Pole Jerry ni umwe witũ ũkoragwo nake mĩtambo-inĩ ameshikilia anasikiza mũndũ gwĩtwo Carol Kikwetu no ũcio nĩ mũkawa wĩtagwo ũguo na wageithio mũno nĩ mũndũ weekend ĩno nĩ magakorwo na mũgithi mũnene mũno kũu Saturday kana Friday Friday kwĩna wa Friday na kwĩna Saturday no we wĩtĩtwo wa Friday ngoka yothe thiĩ ũrĩa ũretwo ndiyo ngoka yothe ndoka gũkomana kũu kayo I want to camp there this weekend kwanza ndonire kwĩna handũ hena VIP na hau njarĩ haru haguo ngũkũ njega mũno ndũkandĩcebetie Chivas no gĩkũbia ũkaingĩra hau na hau Chivas hau kĩanda hanini rĩ hena parking njega mũno alright ndikire na ngari ya gũkũ ũtukũ rĩu nitani tũndũ ta tũu rĩ nĩ njuke na tũkari rĩu tũkĩrĩ kuo Azakari gũkũ nĩ makuaga na Uber au ũguo Benja buthia wa Uber no gathimwe oya ni aje ngadropwo ngahũthĩra tuindo cio ngĩgira tu kamahũrĩra ũgacoka nĩ ũkĩgira kĩrabu ũka wĩ sawa mũno ũko ũkĩaragia ta mũndũ ko wĩbiona nĩ ũnyitaga maũndũ maingĩ mũno no harĩ ndaimono gũkũnyitĩra okũ katakati either ithiana indo igĩrĩ either ithiĩ na hinya waku wa kuona wega na gutheria mbica wona kana nĩ thiĩ na rũrĩmĩ ũgakorwo rũrĩmĩ rwaku nĩ rũgĩre na kĩndũ gĩtagwo ndithi
ndiko hindai muno ke ngutariria hinde waingira ku wambia kuhandwo ngano ri haha thutha wa munyiginyigi spinal cord ri haria maundu maku mothe niho connection niho powerpoint hau niho ngano ino rahandwo ingiraga ora rahandwo ri igathie ka occupy hau theini ya occupy ri riu ikambia gutuma mwiri waku wage hakiri ni iramenya uria irenda riu ukona hena ndire nikiona wahandwo ngano ni hakona ndire nginya ya guthie nona mundu ni arakinya taramenyerera kugwa tondu riu hakiri ni iramenya uria irenda na igatuma message haria munyiginyigi-ini signals yo tondu tumaye turani tuingirire hau gatagati-ini ri twagadia mu twagatuma riu acute ndira complete Ngakio kora no tidio kiugo ndu umwe. Utidio gicokera. Ona no uthi handu mukerera mundu wituite fiu ndu handitwo ngano i. Afu warie kaundu coke wicokera kuria. Korirwo. Ukamuria wamenya atana ndiratuguga ni urecokera. Ala. Acoka gucia miario. Wacoka riu ri nginya haria witigagira kwaria ri okaru wina urume. Gocamba keho tondu ti ucamba wina guo ni tondu riu hare hakiri cikwiraga ndaragirio guo ri ni hahinganire no no hoiciraga ni daimono ti daimono tondu ungithio ukome ri nyamu yo thire mwiri no nywe mai maingi riu ni ukora wi sawa na no wirwo uri urekireire uge ni maheni tondu hutagia handu memory-ini ndukarero ni mundu urenda imono samani mama ina maria thoma ona aria magucagia wanja koya kinambu he handu wairekanagia handu iko ihutanitie kawaida ruo utaru wa ciaku ci sawa ungegucia ikarekania gucia ri hau ungegucia ndiauga ati ugucia ici hau ungegucia ri gucia wa icio ni irekanagia nikio koraga atiriri ekana short circuit murai na mundu ukauga ni agurukire tondu waya ni ayire gucokana wanja koya kigira gatagati ki nitanyenje tu twekaga ati na kiria hau acakutire ndio gakira ndaje kuona ukona mundu ucio ni athire riu akoragwo thi yake ni arageria no ndatu tondu ni arageria gucokana no ungimunyua ruhi rwega no mu restore to factory settings wa icio ihutanie acoke nomo. Okay, interesting, very interesting. Uguo ungiona mundu ahana ta arate beba ri tigana munyue ruhi twende tatua tatu tatua tatu ino ithondekaga hotani o thutha wa ndagika 30 tatha ici kihanda thaa 5:30 nigukorwo na andu aingi muno megotana kuragwo tatua tatu na ihinda riri tatua tatu mokite na vuna na tatua mauga na ihinda ria magetha kugetha mbeca na kiria ureka wa mbere nene kwamba gwetha namba ciaku ithatu cia munyaka iria ciahana cia tatua tatu horagirwo maita na 300 na iguru guo kaneo bonus ya ciringi 10,000 kigere thini wa M-Pesa paybill yaku wikira 150 wana wetu account name wikira namba icio ciaku ithatu cia munyaka urumane na kiugo kameme amount muthatha kana ciringi 60 tatua tatu bonga points ugire stigaikare thimu-ini andu magoranira kamutu nacio. Yes, bonga points icio ciaku ni irio metha-ini ya mundu ungi cayanira nayo ni mubango kana mutaratara wa kambuni ya Safaricom tunyitane na ithio kameme ka ukamuingi hura *126# cagura pamoja tuungane rumirira makinya sambaza bonga points icio ciaku ituike irio metha-ini ya mundu ungi na 300 no turathii na mbere kuneana hamwe na bonus ya 50. Yes, kulewe urekira shiringi 99 thini wa paybill ya 507090 account ni mwagekira demo okay ni wakamemeka ukamwige thaa 5 na dakika 16 jetago serikali na nigetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo agageria mwago wa gwaku na Star Times kenerera mithako na surprises mwaki kwitukira channel cito cia ciana mwago wa movies cia Hollywood, Nollywood na Bollywood ihitaitano iria irehaga mucanjamũko munene bao kirorerwa kagini thini wa ligi ya Bundesliga na uhejwo ngoro ni thinema cia wendo kana ni nyamu urerorera oneka no horo wa meikarire uregwatina makiria thini wa Star Times na beino iria subscribe omo thini wa Aerial Classic Bouquet na ciringi 899 hari channel
channels 75 kana Dish Smart Bouquet kwa ciringi 999 harĩ channels 105 o mweri. Gũkũ nĩ mwago tu na thogora wa gũgũkenia. Wagĩa na noti harĩ game 17 kwa Betika Mega Jackpot, Betika magakũrĩha. Wagĩa na 11 nginyagia 16 harĩ game 17, Betika ciringi milioni 200 na kubet no ciringi 49 tu. Season ĩno ndirakoma kĩrathi, ĩno nĩ season yakwa. Season mpya, jackpot mpya. Betika rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot njerũ ya ciringi milioni 200, na to ũguo tu, kubet no ciringi 49 tu. Kũrĩhwo nĩ wona wagĩa na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Haya, Mrs. Kefugi, neke kĩũru. Neke wakuwa mafuku maingĩ ũũ. Katarĩ homework. Woi mai. Kama nĩ mabuku ma homework ya Gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Woi, mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondũ onanie ndĩna thĩna ta ũcio. Teneri, kũmark na kũheana homework rĩ, warĩ wĩra mũritũ biũ. Na ndwathiraga, ũkĩrĩkia ũyũ, ũngĩ ũkaingĩra. No rĩu, wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho, Mwalimu Plus ĩteithagia kũmark na kũgrade homework, na makĩria moguo, thukuru ũkaheo tablet na software. Ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Rĩu no wĩhotanĩre mũgũnda kana voucher wona wagũra mũgũnda na AMG Realtors, arĩa mokĩte na kahĩtahĩtano kĩretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Tatu, umesema tunafanya nini serikali? Kabisa, asante sana kunipatia nafasi hii. Wiguaya man. Hele dokera ni. I know. Adarora mathanga makate mathane kumathi. Okay, sorry. Tukoragi horo wa tatu tatu. Neno ndakwira thondekaga hotani o thutha wa ndagika 30 na ihinda rĩrĩ mokĩte na Vuna Chapana tatua tatu, Vuna na tatua tatu. Mũthĩ ũngĩthaka tatua tatu hotana kana wage kũhotana nĩ ũheagwo mweke ũmwe free, harĩa ũheagwo mweke wa kumĩra TV-inĩ thĩinĩ wa Sunday live show ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Chris the Bass na Ole Matope. Ũkaheo mweke wa kũhiũria kĩgũrũ, na harĩa no nginya wĩhotanĩre either mbeca kana wĩinũke na indo ta TV, microwave, fridge kana ngari mũthemba wa maruti. Negetha ũgĩe mweke ũyũ wa tatu wa gũthiĩ TV-inĩ, thiara ha M-Pesa paybill, wĩkĩre paybill number na 150 wona wetio account name, wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka, rũmane na kiugo Kameme amount, mũthĩ tũrathaka na ciringi 60 kabisa. Ina gĩbao thaa 5. No menya rĩu nĩ hĩndĩ andũ maraja kũiga igĩrĩra. Thaa ici nĩguo rĩu mũndũ arambia gũcũnga, araigua ngereria kwa umbali. Na he jana itoĩ kũrĩa ciathire. We really want to look for these people. Which one? Na wabere nĩ kũririkania mũthikĩrĩria o Tuesday nĩtũrĩkoragwo na show ĩtagwo Kaba Kwĩyaria. Mũndũ ndakanakuwe na thĩna wake. Ndũkanakuwe na story yaku ũkirĩte na hau atĩ he maũndũ ũragerera kana wanagerera. No ona mangĩ kaingĩ ikoragwo nginya ti tondũ wĩna thĩna thaa icio. Kustani ndirete maũndũ ma thĩna ni. Ewe ndonire we emotional, ndonire ũkĩenda kũrĩra. Nduka emotive. Ndonire we emotional. Rĩu rĩ mũndũ no akorwo nĩ wagereire kahinda. Karitũ mũno. Tayo mutimia turaragia nake. Miscarriage etagwo atĩa? No. Anagĩa na miscarriage 8. Ate? 8 times. Agaciara ciana 2 successfully. No mwaga kuwa gatagatĩ gacio successful.
no nä acokire ningä thutha wa ihinda akioha rä u nda ĩngĩ ĩrĩa rĩu aracokire araheo mwana rĩu ningĩ ica ikuhĩ. Story ta ĩyo rĩ yarĩka wega nginya ruo rũrĩa ruothe arĩ naruo rĩ rũgathira. Rĩu rĩ ona ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩtũma mũndũ ũngĩ agĩe na hinya rĩ, your story is very important. Kaba twarane ona hena mũndũ ndekĩra ũhoro wa Njora Mũira Facebook. He mũndũ aranyandĩkĩra njĩra tũmwethe ngũgeria gwethana nake atũhe story yake nĩ akidnapĩtwo. Imagine. Na ndanatherera kana nĩ gwĩkidnap kana nĩ gũkidnapwo. Akorwo nĩ mwĩthĩ mũno rĩ nĩ gwĩkidnap, no akorwo nĩ mũkũrũ rĩ nĩ gũkidnap. Akorwo nĩ arĩa kidnap nĩ wĩ moko-inĩ ma kidnappers we. It's a horrifying. Uguo nĩ tũkorwo tũgĩethana na story icio ciĩtaga inspiring stories. Actually mũndũ bata nĩ igua atĩrĩrĩ ndĩna ũndũ njũ ona ndũrabatara kũmenyana na mũndũ hatirĩ atĩ connection. Maũndũ gũkũ thikũ ici nĩ bottom up. Uguo nĩ wandĩke SMS he 20014 tũmĩthome hau ũka tũkũhang'e. Waigua wandĩka story tũigue watarĩria ũndũ tũngĩenda tũngĩbatara kũiguanga rĩ ĩkana tũigue story yaku nĩ oyũmĩrĩria andũ no thimũ tũgũkũhũrĩra tũgwĩta ũke wĩikare harĩa na ithuĩ tũikare haha twarie ũhoro ũrĩkũ, twarie ũhoro ũcio ũmĩrĩrie mũndũ. Yes, no nawe mwenyewe rĩ ũndũ ũcio bado ũkume thĩinĩ wa ngoro ndũhe maũndũ mangĩ makorwo makirĩte kũu thĩinĩ nĩguo na nĩ wathire wega na nĩ wahotanire na ũndũ ũcio na ũgĩ succeed mũno no deep down within inside of you kĩrĩa ngoro na kũu thĩinĩ ugakorwo he tũruo tũingĩ ũtũragia twa matihio marĩa matihirwo hĩndĩ ĩrĩa wakinyagĩra ũhotani ũcio wĩnaguo. Ta rĩu ngĩrĩta na mũndũ ũrahũranagĩra gĩtĩ gĩa siasa rĩ ta rĩu mũndũ aingĩrire siasa-inĩ akĩgeria rita rĩa mbere akĩgeria rĩa kerĩ akageria na akagwa na ahũthĩra mbia na akarumwo nginya nenda na gũgathiĩ ũrĩa gwathiĩ no atũire wageragia ageretie ta maita mana akĩgwaga rĩgĩra hotani rita rĩa gatano nĩguo mũndũ ũcio no hotani wa gatano no angĩririkana harĩa oimire the story is not as very sweet as it painful. sounds. Yes. So tũkũmara yothe 20014 nĩyo namba ya SMS twaranĩrie tũcokanĩrie tũranie tondũ rĩu ningĩ ona tũgĩkĩaragia gĩthurano no ho tũrĩteithĩkĩra ithuothe na mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii Pishori Rice ekũrĩa Jamii Executive Gardens rwĩmbo rũrũ arũtũmĩra andũ othe etĩkia a kameme kau ka mũingĩ athikĩrĩria o hamwe na arũmĩrĩri a brand yake ya mũcere arauga maũndũ mothe no mahotekeke tu na njĩra ya mahoya, nothing but prayers. Ware senzo
Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua Bonga Points au pesa. Pamoja tuungane. Kameme kayuka muingi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutangathithia kimenyithia kia mwanya kana gia giku uteguthubuka. Araniria na agents a Kameme. Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town. Muranga tui Selika Building hakuhi na Gituge House kung'ethera Kiriaini Stage. Wagige turi Rise and Shine kurigania na Wamakomi Corner House Mwemuto Road. Kiambu turi Biashara Street Muthua House. Thika ni Sawa House first floor room number 11. Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home. Gatundu 3 ni Landmark Building gorofa ya mbere room A8. Ruiru Town Stage tui Devkish House ground floor room 3. Naikuru ni Ereto Plaza gorofa ya gatano. Sagana turi Family Bank Building basement room 1. Kimede Town turi Thaju House kung'ethera Nairobi Stage. Na no utusherire ofisi citu guku Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768. Kameme kayuka muingi gaka noko kayu gaku. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimu-ini yaku. Hora *550*4# wamukire gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahora *550*4# ndugubatara bundles, gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe. Hora *550*4# wamukire mohoro thimu-ini yaku. Utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Yes, tatua tatu no irathi na mbere na guthondeka hotani na ndeto njega muno tatua tatu ni mokite na vuna na tatua ihinda ria magetha kwina bonus ya ciringi 800 o muthenya na nigetha ukorwo itarine ria milioni ciringi 100 no guaranteed urabatara gwetha namba cia kwithu cia munyaka ugathie nacio hare ha M-Pesa paybill ugekira paybill number 150 ona weti account name ugekira namba cia kwithu cia munyaka ukorwo na kiugo Kameme amount muthi thona kana ciringi 60. Oyetago DK Karanja Rubureji Udhufu. Very nice song. Ithano na 33 na asante sana leo mnathina mbere gutwarikira na njira itiganite. We appreciate so very much. Ndio akiriganirwo ati haha no turaringira draw ya ciringi 300 besha farifari ado tano na omodo nigitumugire bonus ya 50 watu ciringi 99 with 507090507090 account letter K tokeneana shahani gishuki tukoneana kihada tha thita itigirire kata ithatu ndwe hangia konura da besha ici ndakura ciringi 99 ni ciruga mitakataka gakuna besha cikie gwe paybill ya 507090 account letter K.
Negado. Thank you. Negwekidira ka. Motabo ine wakame.